Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa 11 ndũmĩrĩri-inĩ ya President Uhuru Kenyatta ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, ũmwe wa maũndũ marĩa arĩrĩirie nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ thutha wa namba ya arwaru kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene mweri-inĩ wa 10. Hamwe na maũndũ marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo arĩ kũrũgamio kwa mĩcemanio ya ũteti ihinda-inĩ rĩa thikũ 60, mĩcemanio ya mũingĩ ĩkĩrũgamio kwa ihinda rĩa mĩeri 3, no na kafyu ya kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 10 cia kĩroko ĩkĩongererwo nginyagia mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka twerekeire wa 2021. Mweri ũmwe thutha ũcio mawatho maya rĩu ningĩ nĩ mahanĩte ta mariganĩire. Icigo-inĩ cia Msambweni na kũngĩ kũrĩa kũrĩ na kambĩini cia ithurano nini, ateti marathiũrũrũka kuo namo makirima andũ makĩgomana hamwe kũmathikĩrĩria. Vile tumekuja mujihisi kwamba tuko pamoja nanyi, na waomba kwa unyenyekevu nyinyi mpatie wiper kiti hiki. Sasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI. Na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya hii. Namba ya arwaru mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba nĩ thiĩte thĩ kũrĩa mathaa 24 mahĩtũku bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 366 harĩ ithimi 4,205. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana ta ũtũmĩte Akenya kũregeria mawatho marĩa magathĩkĩtwo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba. Bado tuko na changamoto ya COVID-19. Mimi nataka niwaulize ninyi nyote, priority yetu bado iwe ni vile ya kuzuia watu wengi wasipate ugonjwa huu. Akenya magĩthiaga na mbere na kũhinyĩrĩrio matikae kũhũthia mũrimũ ũyũ, thirikari nĩ ĩranĩire kũnyita guoko arĩ othe biacara ciao igwĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Tunaungana serikali ya kitaifa na serikali ya county kuona vile wale wote walioathirika biashara zao, kazi tunaweza kuzirudisha ndio taifa la Kenya liweze kwenda mbele. Arwaru 3,583 wa mũrimũ ũyũ mararigitĩrwo mĩciĩ na angĩ 432 makĩrigitĩrwo thibitarĩ. Namba ya arĩa makuĩte ĩkinyĩirie 1,583 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.